ukaitorie tamugage Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya nana ya Shaitani na ũrĩa wagu tũtwaraga wega nĩ ũrĩa wagu tuonania na Ngai ũkaitũrie tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga Kabai-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũkaitũrie tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga nĩtũkwenda Mwathani gũkũgatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩta nyũmba-inĩ yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩna matanya mega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũgĩkũrehera mathaithana maitũ tũgĩgũcokeria ngatho ona tũkĩrehe mabataro maitũ Ngai witũ kũrĩ we nĩ twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩtĩkĩre kũgomana na mabataro ma ũmwe witũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩtire ta ciana ciaku thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku Mwathani thiĩ na mbere na kũharĩria ngoro citũ nĩ tondũ wa kuuga kiugo gĩaku Mwathani ona tũkwenda kuuga kuumana kũrĩ we Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na makĩria thikũ icio irĩkĩtie gũthira nĩ tũngĩgũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai witũ wĩtĩkĩre gũtũrekera na gũtũhonokia na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe thĩinĩ wa service ĩno tuoka ya Gĩkũyũ Mwathani nĩtuoe moko-inĩ maku Ngai witũ na wambani hamwe na ithuĩ na ũtũrathime nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani tũtwahoya thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi kau ka namba 1 thĩinĩ maitũ ma mahoya karatathi kau ka mbere Mwathani aroikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩrio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani ningĩ-rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe rekei tũcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ tũrĩ agai hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho tũtuĩkĩte ũmwe Ngai we nĩwe Ngai wakwa ngoroka gũkũmatha na kĩo nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire na nĩ ũndũ waku-rĩ mwĩrĩ wakwa ũkaigua mĩto ndĩ bũrũri ũyũ mũmũ na wĩ mĩnoga na ũtarĩ na maĩ ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage nĩgetha tũthiage na njĩra ciake nĩ gũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni na Mwathani aragĩria andũ ake ũhoro wake arĩ Jerusalemu karatathi kau kangĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete nama na tũmwĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie arĩa bekũhota gũturia maru maturie tũthiĩ na mbere na kũhoya kũrekerwo ithe witũ wa tene na tene ũmbi waku wothe nĩ ũinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no nĩ ũndũ wa mũrũgwo Jesũ Kristo nĩ tũhotaga gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatwarĩre mehia maitũ tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na
na ũtũhũthĩre ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake irĩ tũrairũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũrĩtũũraga nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Tũrũgame ithuothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ atuĩkire mũndũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tuikare thĩ tuigue tũgĩthomerwo mathomo maitũ rĩa mbere na rĩa kerĩ marũmanĩrĩire. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere nĩ kuuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 4. Efeso 4 tũkũrutia mũhari wa 9 tũthiĩ na mbere. Efeso 4 tũkũrutia mũhari wa 9 tũthiĩ na mbere. Na namba cia kuona na ihenya nĩ 1,331. 1,331. Efeso 4 tũrambia mũhari wa 9 na nĩ ngũthoma. Rĩu rĩ, ciugo ici atĩ abatire igũrũ to cia kuonania atĩ ona gũikũrũka nĩ aikũrũkĩte gũkũ thĩ kũriku. Ũcio waikũrũkire nowe ũrĩa wambatire igũrũ, o igũrũ mũno, nĩgetha aiyũre kũndũ guothe, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, na angĩ anabii, na angĩ ahunjia, na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani, nĩgetha andũ arĩa aamũre matuĩke agĩrĩru kũna, naguo wĩra wa gũtungatanagĩra ũrutagwo, naguo mwĩrĩ wa Kristo wongererwo hinya, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithuothe tũgakinyĩrĩra ũhoro wa wĩtĩkio o ũmwe, ona wa kũmenya mũrũ wa Ngai, ona mũndũ witũ atuĩke mũndũ mũgima ũrĩ na kĩũga kĩiganaine na kĩrĩa gĩa Kristo, arĩ we ũiyũrĩte ũgima wothe, no nĩguo tũtige gũikaraga tũrĩ o ciana tũkĩagagagio tũgĩtwarangagwo nĩ ũrutani o wothe, ta ũrĩ rũhuho rũgũtũhuruta, ona kana tũtwaragwo nĩ ũhinga wa andũ, ona wala arĩa mahenagĩrĩria andũ, naguo makamahĩtithia. No rĩrĩ, nĩ kaba twaragie ũhoro ũrĩa wa ma, tũkĩendanaga na tũkũranage maũndũ-inĩ mothe, tũkĩmũkinyagĩrĩria o we ũrĩa mũtwe nĩwe Kristo. Naguo ũhoro ũrĩa umaga harĩ we, atĩ mwĩrĩ wothe ũthondekagwo ũkagwatanio harĩ we, nĩ ũrĩa nyunĩro ciohanagia ciĩga ciaguo, o kĩĩga gĩgĩteithanagia wega na kĩrĩa kĩngĩ, naguo ũgakĩongagĩrĩra hinya, ũgakũrakũraga nĩ ũndũ wa kwendana. Nĩ ũndũ ũcio nguga atĩrĩ, na ngũmbũrĩra ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, atĩ mũtigacoke gũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ mathiaga nayo, marũmanagĩrĩra o ungumania wa meciria mao. Andũ acio rĩ, ha ũhoro wa ũũgĩ no matũire nduma-inĩ, no
nĩ mamũranĩtio na muoyo wa Ngai nĩ ũndũ wa ũrimũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wao umanĩte na ũrĩa ngoro ciao ciumĩte. Nao nĩ ũndũ wa rũtũrĩko rwa ngoro ciao nĩ metwarĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũrathoni, mageka waganu wa mĩthemba yothe, mena thuti ciaguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Mathayo 20. Mathayo 20 twambĩrĩrie mũhari wa mbere nginya mũhari wa 16. Mathayo 20 twambĩrĩrie mũhari wa mbere nginya mũhari wa 16. Indo cia magũrũ-inĩ nĩ 1,128. Tondũ rĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũndũ mwene mũciĩ ũrĩa waimagarire rũcinĩ tene akandĩke andũ a wĩra makarĩme mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Na rĩrĩa arĩkanĩire na andũ acio a wĩra magwate ciringi o mũthenya, akĩmarekia mũgũnda wake wa mĩthabibũ, agĩcoka akiumagara ta thaa 3, akĩona andũ angĩ marũngiĩ kĩng'ang'a-inĩ matarĩ na wĩra. Onao akĩmera, ona inyuĩ tonyai mũgũnda wa mĩthabibũ, nĩndĩrĩmũhe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nao magĩthiĩ kuo. Agĩcoka akiumagara ta thaa 11, akĩona andũ angĩ marũngiĩ, akĩmoria, nĩkĩ gĩtũmĩte mũtinde mũrũngiĩ haha mũthenya wothe mũtarĩ na wĩra mũkũruta? Nao makĩmũcokeria, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũtwandĩkire. Akĩmera, ona inyuĩ tonyai mũgũnda wa mĩthabibũ. Na gwakinya hwaĩ-inĩ, mwene mũgũnda akĩĩra mũnene wa andũ ake a wĩra atĩrĩ, ĩta andũ a wĩra ũmahe mũcara wao, na wambĩrĩrie na arĩa a thutha nginya arĩa a mbere. Nao arĩa mandĩkirwo thaa 11 moka kũrĩ we, makĩheo o mũndũ ciringi. Nao arĩa a mbere moka, makĩgereria atĩ o nĩ mekũmakĩria. No rĩrĩ, acio o nao makĩheo o mũndũ o ciringi. Na marĩkia kũheo, makĩng'ong'orera mwene mũciĩ, makĩmwĩra atĩrĩ, acio a thutha marutire wĩra o thaa 1, na wamaiganania na ithuĩ tũtindire twĩ na mĩnoga na tũgĩcinwo nĩ ũrugarĩ wa riũa. Nake agĩcokia ũhoro akĩĩra ũmwe wao, mũrata wakwa, inagwĩka ũũru, nĩ tũtirĩkanĩire atĩ ũgwate ciringi, oya kĩrĩa gĩaku wĩthiĩre. Nĩ kwenda ndenda kũhe ũcio wa thutha o tawe. Niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩka o ũrĩa ngwenda na indo ciakwa mwene? Kana hihi ritho rĩaku rĩna rũitho? Nĩ ũndũ niĩ ndĩ mwega? Ũguo no taguo andũ arĩa marĩ a thutha magatuĩka a mbere, nao arĩa marĩ a mbere matuĩke a thutha. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũrũgame na igũrũ mabuku-inĩ maitũ karatathi ka namba 12. Tũrũgame na tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe na hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu nĩaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nake nĩakoima kũu oke gũkũacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Okay, tũhoe. Mũndũ ũkũhota gũturia maru aturie, gũthiĩ na mbere na kũhoya. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, igaringai mũkũhingũrĩrwo. Haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke,
ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhoto, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũgĩkorwo twĩ mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongorie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciare maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Rĩu nĩtũkũhoya ihoya rĩa mũthenya ũmũthĩ, nĩ mũthenya wa kiumia kĩa mbere wa kũguũranĩrio gwa Kristo. Tũhoe twĩ hamwe. Ithe witũ wa tene na tene, tũma ũmũthĩ o ta ũrĩa wekire hĩndĩ ĩyo, tuone Roho agĩikũrũkĩra igũrũ rĩa Jesũ, na tũigue mũgambo wa ciugo ciaku ũkĩanĩrĩra na gũtarĩria atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno na ngenaga nĩ ũndũ wake. Na Mwathani ũtũhe twa kũhoya matũ mekũigua na ngoro igũgwathĩkĩra nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tuthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoe nĩgetha Ngai atũhe thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na tũkwĩhoka, nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore no twaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o ta ũguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa mamũrũgwo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkũria Rĩrinda Evans atũhore ihoya rĩa bũrũri na kanitha. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Ngai mwene hinya wothe, ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Kũhoya ũtongorie president witũ Dr. William Samoei Ruto, mũnyinyi wake Rigathi, arĩa othe Mwathani marateithania nao gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Wendo wa kanitha, Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishofu waitũ, ambĩrĩria na mũbishofu mũnene na mũbishofu wa diocese ĩno itũ ya Thĩka, atungatĩri othe, kĩrĩa tũkĩririkana atungatĩri witũ, atungatĩri aitũ Reverend John na Reverend Mercy, andũ othe a kanitha waku, tuitĩrĩrie hinya wa Roho waku mũtheru, nĩgetha tũikare wega. Ningĩ nĩgetha tũgũkenagie ma, tutagĩrĩrie imera kĩrathimo gĩaku, tuhe maũndũ maya Mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesũ Kristo. Amen. Tũgĩe na kahinda ga gũkira twĩ mbere ya Ngai, tũgĩe na mweke wa kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Sunday ya kerĩ mwaka ũyũ. Nĩ agĩrĩire nĩ tondũ wa tha ciake na wĩhokeku wake kũrĩ ithuĩ. Ririkana andũ arĩa mena mathĩna matiganĩte citũ Mwathani, nĩ tondũ
ciĩ moko-inĩ maku na rĩu magĩthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa gũcoka macukuru-inĩ. Ngai aheane ũteithio ũrĩa ũbataranĩtie. Tũhoere andũ arĩa mena mathĩna amwe nĩ kũrwara na angĩ maracakaya mahinda maya, Ngai etĩkĩre kũmaririkana. Na ũrĩa ũngĩ Ngai angĩtũteithia kũririkana, tũgĩe na mahinda ma kũmũcokeria ngatho. Tukirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai nũ ũngĩwĩtirĩrĩria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ nĩ kũmenya atĩ roho waku e hamwe na ithuĩ tũgĩgũthathaiya. Nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ, nĩ twamambararia o ũmwe wao harĩwe. Honia arĩa ao arwaru, riũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, na arĩa me nduma-inĩ monio theri. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũkagĩa na gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, riri na ũgoci rĩu na hingo ciothe. Amen. Tũnyitanĩre ithuothe ihoera Krisistom, mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru. Mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro mũthĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma na tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Tũikare thĩ, maũndũ marĩa me mbere itũ. Mwathani agocwo. Nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ, na makĩria mũno ĩrĩ service ya kerĩ ya mwaka. Twarĩ na service ya mbere Sunday yarĩ combined, koguo hihi no gũkorwo andũ amwe matiarĩ kuo, na no tũkwenda kũmwĩra karibuni sana. Mbere ya thiĩte na mbere, kũrĩ mũndũ woka kũhoya na ithuĩ mũthenya wa mbere, mũthenya wa ũmũthĩ? Anybody worshiping with us for the first time? Mtu anayeabudu nasi siku ya kwanza, tunakuomba usimame kama uko hapo. Naonekana sisi wote ni wenyeji, tujipigie makofi kwa kuja. Tukwenda kumshukuru na kumunyita ũgeni leaders na gatĩri nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ, nĩ tondũ wa arĩa tũtonanĩte. Njĩtagwo Kĩbico John. Jesu nĩ mwathana mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩ honokete, na nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno na kũmwĩra kuma mweri ĩmwe ngoretwo gũkũ, na koguo tũrĩkoragwo na inyuĩ tũgĩtungata hamwe na inyuĩ ũrĩa Mwathani agũtũhotithia. Tũgwĩtĩkia atĩ Mwathani atũhete ũtungata gũkũ kwĩna gĩtũmi, na ũtungata ũcio nĩ tũkũhota kũruta ũrĩa Mwathani agũtũhe hinya, tondũ nĩwe ũheaga andũ ake hinya. Twanyitane na timu ĩno ya leaders na mũtungatĩri na inyuĩ mwĩ kũu, all of us ithuothe twĩtĩtwo tondũ wa ũtungata ũrĩa Mwathani atũhete, na ena gĩtũmi gĩa gũtũma atwĩte. Niĩ nawe tũrĩ a bata thĩinĩ wa service ĩno, thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa Mwathani atũhete, tondũ atũhete na gĩtũmi. Ndĩna mũtumia wakwa na nĩ ngũmũhe nafasi amũgeithie, then after that nĩ ngũcoka ndĩmũmenyithanie na mũtungatĩri ũrĩa tũrĩtungataga nake. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ.
seat. You may take your seat. Thank you, thank you, thank you. Nĩ tondũ wa kũmũhũrĩra rũhĩ nĩ kuonania nĩ welcome njega. Twĩna mũtungatĩri twĩnake, nake nĩ akũmũmenyithia rĩtwa rĩake na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere tũgĩtungata hamwe nake. Karibu mchungaji. Mũtungatĩri na Rĩrinda na Cristiano Mũrĩaro. Mũrĩega. Tukaithanagia gwitũ Mũrĩaro mũgacokia Tũrĩaro. Mũrĩaro. Mimi nimetoka Embu County na nĩnyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Thank you mũtungatĩri. I'm very happy nĩ ũndũ wa kũmenyithania na Cristiano. Nĩ gũkena mũno nĩ gũka gũkũ. Ndiratungataga Ruiru. Na rĩ mwathani arona nĩ wega tũteithanie na mũtungatĩri amanda him na nĩ ndĩnyihĩtie mũno gũtungata hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Andũ akwa nĩ mainũka ũrĩa tũraithiĩ no mũkũmamenya nĩ tondũ ndĩ mũhiku. Bwana Yesu asifiwe. God bless you so much. Tumpigie mchungaji makofi. Thank you, thank you. Sorry. Thank you mchungaji Mase. Thimutia mũkaribisha. Mchungaji andũ ane magwĩtĩkĩra mũhũrĩre ni rũhĩ rwega. Andũ ane metĩkĩra gũkaribisha na tũgũkũnyitĩrĩra tũtungate hamwe nawe ũrĩa mwathani agũtũhotithia. Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ manini marĩa tume mbere yitũ nĩ kũmũnyita ũgeni arĩa tũtemanĩtie nao thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2023. Angĩkorwo he mũndũ wĩ hakuhĩ nawe mwĩre karibu mwaka wa 2023 arĩa tũkoretwo tũtonanĩte thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Geithio cio mũriganĩtie nake ũmwĩre karibu sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Maũndũ marĩa manini twĩ namo no kũmũririkania ũmũthĩ tũkĩgĩa na ũgarũrũku mũnini gĩcunjĩ harĩa tũrehagĩra gĩcunjĩ gĩa 10 tũkũrehe mahinda maya twĩharĩrĩrie na tũririkane ũmũthĩ nĩ gift Sunday rĩrĩa tũkoragwo na iheo citũ nĩ tondũ ũrĩa Ngai akoretwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mweri ũcio ũrĩkĩtie kũhĩtũka. Koguo twarĩkia notice iria twĩ nacio nĩguo tũkũrehe gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 na ngatho iria twĩ nacio tũgĩe na mweke ũcio mahinda macio twarĩkia notice. Arĩa marĩ a Talent Sacco business day nĩ next Sunday mweri 15 meige slips ciao kana messages cia M-Pesa nĩ tondũ ũhoro ũcio. Arĩa ithe witũ nĩ mararikanio ũhoro wa fellowship ya ladies ĩrĩa ĩkoragwo mũthenya wa Wednesday kuma thaa 11 na nĩ wega nĩgetha mũgoka mũkahoya hamwe na arĩa angĩ mũkĩririkana mĩciĩ yanyu mũkĩririkana kanitha ona bũrũri. Mwathani amũrathime. Koguo nĩ tũkũheo rwĩmbo kana chorus nĩgetha twĩharĩrie kũrehe iheo citũ cia icunjĩ cia 10 hamwe na gũcokia ngatho. Wemonana Ngai, wemonana, wemonana Ngai, wemonana, wemonana Ngai, wemonana, wemonana Ngai, wemonana, wemoigwatha Ngai, wemoigwatha, wemoigwatha Ngai, wemoigwatha, wemoigwatha Ngai. Wemoigwatha Ngai, wemoigwatha wagereire Ngai, wagereire Ngai, wagereire Ngai, wagereire Ngai, wagereire wambarario Ngai, wambarario Ngai. Wambarario Ngai, wambarario Ngai, wambarario Ngai, wambarario Ngai, wambarario Ngai, wambarario Ngai, wambarario
ngai wekehoti ngai wekehoti ngai wekehoti wagereire ngai wagereire ngai aria mahũthĩrĩte thimũ, mũndũ hũthĩrĩte thimũ agaikia M-Pesa onake nĩ wega oke nĩgetha tũhoe hamwe nake. Angĩkorwo nĩ hũthĩte M-Pesa, Paybill itũ, nĩ wega onawe ũke nĩgetha tũhoe hamwe. Wambarario ngai wambarario ngai wambarario ngai wambarario twagotea Jesu twagotea Jesu twagotea Jesu twagotea Jesu we munene ngai we munene ngai we munene ngai we munene ngai Kei tuhoe Mwathani ithuĩ na indo iria ũtũhete tũrĩ aku, twagucokeria ngatho nĩ ndungata ici ciaku cia kũrutĩra kĩheo kĩa mbeca magekĩra thimũ-inĩ na Mwathani mangĩ mauka haha nĩgetha Jesu marathimwo nĩwe, itĩkĩra kũmeka wega nĩ tondũ guothe wathiaga nĩ wekaga wega Jesu mũrũ wa Ngai nĩ moĩ mũno, na angĩkorwo kwĩhoya marũgamĩtie mwaka ũyũ wĩtĩkĩre kũmahingĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũthemba mwega igũrũ rĩa bamĩrĩ ciao, wĩ Ngai mũthemba mwega igũrũ rĩa mawĩra marĩa marutaga, wĩtĩkĩre Jesu kũmarathima na kũrathima wĩra wa moko mao. Mwathani mwega ũromeka wega, ũrothiĩ mĩciĩ yao na maũndũ mothe makwĩrirĩria Ngai, wĩtĩkĩre kũmahingĩria na ici ciarutwo nĩ ũndũ wa iheo ciaku, ĩtĩkĩra gũciamũkĩra thĩinĩ wa mathabahu ona ikĩruta wĩra waku Mwathani ikorwo irathimĩtwo nĩwe, nĩ twagũtĩa na twakwambararia nĩ ũndũ nĩ ũtwendete thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ, amen. Tũikara tũrũgamĩte ũguo tũte gĩkundi kĩa ũini praises kahinda ga kũgoca Mwathani tũrĩ hamwe. Mwathani agocwo. Ithuothe twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa gũkĩrio mwaka mwerũ, nĩ nyaka ga kĩpekee ga kũgoca Ngai kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ tondũ nĩ agĩrĩire. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yakwa kana ngoro yaku, nĩgetha akĩigue nĩ tũkenetio nĩwe. Tũhũre rũhĩ. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Nawe goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Nawe ndũgetigĩre ndũgatũ nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabũrana, ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ gũthĩa thĩ. Twakinya igũrũ gũthĩo nĩ koma
Now that you are on a tekanuma. Now and ogetigere. Nado kamakyo. Meya wade. Tokareke ire tafudana. Kuigwa madani na yo kama higia. Oke maki mole. Na goenda yoga kera yongona. Na shoga ila torishia wana. Na wendo getigere. Nado kamakyo. Meya wade. Tokareke ire tafudana. Na wendo getigere. Nado kamakyo. Meya wade. Tokareke ire tafudana. Diye monore awe go kodi. Cheza kidogo. Ngugo shangai koro kenete meshiria makwa me maderu tondu e wiki wagereire Jehova ngai gotire tawe ngugo shangai koro kenete meshiria makwa me maderu tondu e wiki wagereire Jehova ngai gotire tawe tondu toe wiki wagereire weno wiki goina merera weno wiki monene waita nakwambanayo nanakogosha weno wiki wagereire weno wiki goina merera weno wiki monene waita nakwambanayo nanakogosha wombire thino no kiomba igoro na indo ciothe tuonaga na maitho nokie mundu ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage wombire no kiomba igoro na indo ciothe tuonaga na maitho nokie mundu ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage weno we wiki wagereire weno we wiki ngoinamĩrĩra weno we wiki mũnene waita akũmbarario nenda kũgoca weno we wiki wagereire weno we wiki ngoinamĩrĩra weno we wiki mũnene waita nakũmbarario nenda kũgoca naruo rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku baba rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũhoti Shakufafa weno we wiki wagereire weno we wiki ngoinamĩrĩra weno we wiki mũnene waita ndakwambarario na ndakũgoca tondũ weno we wiki wagereire weno we wiki ngoinamĩrĩra weno we wiki
maita nakubareyo na nakogosha. Ngai monene na mutugi wa Isiraeli, Origa yore na notago, yondo agoko wakuniene nyonetela, nekonda iteka ukumiana gokoshe. Ngai monene na mutugi wa Isiraeli, Origa yore na notago, yondo agoko wakuniene nyonetela, nekonda iteka ukumiana gokoshe. Niene joe, Tora, Inagio, Kana, Tonageria, Oroka, Inagio, Kana, waheire Isiraeli mwĩhoko mewerũ-inĩ, wĩra wa moyo nĩũgatambũra, ũkĩreherwo ũhoro makuĩire nyama, wenewe Ngai ũrũmagĩrĩra ndũng'aragu. Njũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩa ũinainagio kana Tekanageria Rĩtwa rĩaku riki rĩtekera ndũtegũtua mũhotani, rĩahero rĩathani na ningĩ ũhumbĩrĩri, tondũ wa rĩtwa rĩaku riki rĩtekera ndũtegũtua mũhotani, rĩahero rĩathani na ningĩ ũhumbĩrĩri, Njĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa njũĩ, na manene gũkĩra marĩa niĩ kũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ no njĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa niĩ kũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Oh
nĩtwagũtĩa nĩtwagũtĩa Mwathani nĩtwagũtĩa nĩtwagũtĩa Mwathani ũroneneha Mwathani kahinda wĩra Mwathani nĩagĩrĩire kuma ngoro-inĩ yaku thĩinĩ ũmũgoce na ũmũkumie no mwĩre nĩagĩrĩire tũtiĩtũragia no nĩ hinya wa Ngai tũtũragia na nĩguo gũtũnyitĩrĩra na nĩguo ũgũtũkinyũkithia na mwaka ũyũ mwerũ na maũndũ marĩa mothe marĩ mbere itũ twĩtĩkie Mwathani nĩegũtũhotanĩra nĩegũtuonekanĩra ena hinya ena ũhoti atwendagĩra wega na nĩgũtuĩka gũtuĩka gũthiĩ na mĩtũrĩre itũ twagũkũria Mwathani Jesũ amũkĩra kumana ũgũcĩra nyũmba-inĩ yaku tũkĩrĩkaya Mwathani tũkĩwĩ na hinya ta waku twagũkũria Jesũ wĩra nĩ mĩtũrĩre ngumonogoci nĩ ciaku ngumonogoci nĩ ciaku twakwambararia Mwathani twakwambararia nĩtwakwambararia Mwathani tondũ wa mawĩko maku igũrũ rĩ mũndũ wothe ũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtarĩtio na rĩtwa rĩaku mĩaraho ya ũmũthĩ. Andũ aya Mwathani nĩwe wameĩtĩire nao magĩtĩka na nĩgetha matungate hamwe nawe na nĩgetha makona muoyo wa tene na tene. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gatagatĩ-inĩ gaitũ maũndũ matiganĩte arĩa magĩkorwo maiguĩte ũũru mĩĩrĩ Mwathani tũkwenda kũmanengera na moko-inĩ maku, arĩa magĩkorwo mahinyĩrĩkĩte nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte othe twetia wega waku igũrũ rĩao na nĩgetha Mwathani ũke ũmaiguithie wega. Tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ aya othe marĩa atungati hamwe nawe leaders atungatĩri ona na Mwathani ihokeire ũtungata na ũtongoria thĩinĩ wa matũũra maitũ na departments tũgakũhoya atĩ Ithe witũ maũndũ marĩa wĩkaga nĩ maũndũ ma tene na ma magegania. Ũka rĩu Mwathani warie na ithuĩ na nĩgetha ciugo iria wĩkĩrĩte thĩinĩ wa mĩromo yakwa ũcitherie na ũhũthĩre niĩ nduĩke o kĩga kĩmwe kĩa wĩra ũrĩa ũheanĩte na makĩria nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Korwo hamwe na ithuĩ na warie na ithuĩ mĩaraho ũmũthĩ ithuothe twenengerana kũrĩ we tweteire kũigua kũrĩ we nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Tuketi tuikare thĩ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke na nĩgetha tũtungate hamwe na inyuĩ tũtiroya ũndũ ũcio na ũhũthũ o ũguo tũraoya arĩ ũndũ ũbangĩtwo nĩ Mwathani na nĩgetha ũtungata wake ũthiĩ na mbere na kũgacĩra. Gĩtagwo kĩbico ũguo njugire Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa na nĩngwenda gũcokeria leaders aya twĩ nao na mũtungatĩri Mercy ngatho na mũno athuri a kanitha ũyũ nĩ tondũ wa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa parish ĩno matongoretio nĩ Vice Chairman Ithe wa Njeri, thengio mũno nĩ tondũ wa kũ make sure atĩ gũka gwitũ thĩinĩ wa parish ĩno twĩ na mũtungatĩri nĩ mũtũnyitĩrĩire mũrĩ hamwe na kĩama gĩa kanitha ũyũ. Tũkwenda gũcokeria ngatho na ũcitware kũrĩ athuri acio angĩ a kanitha arĩa matarĩ gũkũ. Nĩ tũkwenda kuga atĩ Mwathani atũhete ũtungata nĩgetha tũtungate
na aratuhuthira ithuĩ ta indo ciake cia wĩra. Muoroto witũ wa mwaka ũyũ nĩ gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa ũtungata, gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa ũtungata. Na mũthenya wa kiumia twarĩ gũkũ thĩinĩ wa service ya combined, na tuoranirie na tũkĩũrania ithuĩ twĩthagathagĩte atĩa nĩ tondũ wa ũtungata, twĩthagathagĩte atĩa nĩ tondũ wa ũtungata. Na gwĩthagathaga gwitũ kana focus itũ ya 2023 tuoranirie ihana atĩa. Nĩ ngwenda kũgweta maũndũ merĩ kana matatũ. Wa mbere nĩ atĩ tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ Ephesians 4 verse 12 nĩgetha andũ arĩa amũre matuĩke agĩrĩru kũna, naguo wĩra wa gũtungatanĩra ũrutagwo, naguo mwĩrĩ wa Kristo wongererwo hinya. Nĩguo twĩtĩtwo nĩgetha tuongerere mwĩrĩ wa Kristo hinya, na gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ ona ũrĩkũ ũtarĩ mwĩte thĩinĩ wa ũtungata ũcio. Paulo andĩkire marũa maya akĩandĩkĩra Aefeso arĩ thĩinĩ wa njera, na gĩtũmi kĩmwe gĩatũmire andĩke ũhoro wa kanitha ũyũ wa Efeso kana mandĩkire marũa maya nĩ atĩ kanitha icio cia Efeso aciambĩrĩirie hĩndĩ ĩmwe athiĩte ũmĩcenari kũu, na agĩcoka rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ nĩ gũikarire kuo mĩaka ĩtatũ akĩhunjagia, na gũkagĩa na mogarũrũko maingĩ mũno o ũrĩa ithuĩ twĩtĩtwo tũhunjagie. Hĩndĩ ĩno gũcoka rĩa gatatũ Paulo nĩ acemanirie na aikari a Efeso na makĩria athuri a kanitha, na makĩarĩrĩria maũndũ marĩa mangĩtũma ũtungata wa Ngai ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Marũa maya Paulo andĩkĩire andũ a Efeso aramonia ũhoro wa hinya wa ũtungata, kana ũrĩa abataire gũkorwo agĩka, mabataire gũkorwo magĩka nĩgetha ũtungata wa Mwathani ũthiĩ na mbere. No tũngĩrora kamũhari ga 11 ka mũrango wa 4 kararĩrĩria ũhoro wa iheo iria andũ mahetwo nĩgetha mahote gũtungatagĩra nyũmba ya Ngai. Akauga atĩ kũrĩa amwe mahetwo wĩra wa ũnabii, kũrĩa matuĩtwo arutani, kũrĩa mahetwo wĩra wa ũinjilisti, kũrĩa mahetwo mawĩra matiganĩte. Na rũcinĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ ngwendaga twĩũrie niĩ nawe tũhetwo wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na ngwendaga kwaria maũndũ manini na maigana ũrĩa Mwathani angĩenda tũigue ũhoro wa ũtungata ũrĩa Mwathani atũhete. Ũndũ wa mbere ũrĩa ngwendaga kũgweta nĩ atĩrĩrĩ, twĩtĩtwo nĩ Mwathani na agatũhe hinya nĩgetha tũhote kũruta mawĩra marĩa atwĩtĩire tũrute. O mũndũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na handũ angĩruta ũtungata wake. Na ndũrabatara by the way gũka kũrũgama pulpit-inĩ ĩno nĩgetha ũtuĩke nĩ watuĩka kĩĩga kĩmwe gĩa kanitha ũyũ thĩinĩ wa ũtungata. No ĩndĩ ũrabatara gũtungata harĩa Mwathani akũhotithĩtie. Ũrabatara gũkorwo nĩ kũrĩ ũndũ wĩkaga thĩinĩ wa kanitha, ona rĩmwe no kwage gũkorwo nĩ gũkũ thĩinĩ wa kanitha ũrĩa ithe wa njeri angĩhota kũrũgama haha na arĩa angĩ mangĩhota kũrũgama. No hihi thĩinĩ wa matũũra, mahoya ma matũũra, nĩ kũrĩ ũtungata Mwathani akwĩhokeire na ũngĩ ũtungata. Harĩ handũ ndatungataga na mũndũ ũmwe waheanĩte handũ hahoyagĩrwo nĩ andũ a mahoya, nĩ ndatũraga ndĩrirĩirie ũtungata wake mũno, tondũ ndangĩahotire kũhunjia kaneke maũndũ maingĩ andũ amwe mangĩhota gwĩka. No we tondũ nĩ aheanĩte ha kũhoerwo, mũthenya wa Thursday wakinya thinacara na nuthu akoragwo arutĩte itĩ thito, na nĩ waheanĩte thito nginya kũrĩa tũigaga itĩ, akaruta itĩ na agaciahura agacibanga, akara nginya metha harĩa arĩa andũ marĩikara arĩa marĩhunjia. Na ndakenagio nĩ ũhoro ũcio mũno, ngauga atĩrĩrĩ, aya gũkorwo ndakinyaga thĩinĩ wa pulpit, no nĩ ahunjagia gũkĩra mũndũ ũcio thiaga pulpit-inĩ. Na rĩmwe nĩ tũiraga ũrĩa Mwathani atũhandĩte kana atũtuĩte thĩinĩ wa ũtungata. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mĩaraho ya ũmũthĩ mũraithe witũ, atĩ ũndũ wa mbere, Ngai arĩ na gĩtũmi gĩa gũgũtua mũtungati hamwe nake na agakũhe iheo icio akũhete. Cia gũkũheo nĩ iheo ithuĩ tũngĩona, no gũkorwo kũrĩ handũ we ũngĩhũthĩrwo na Mwathani kana mũndũ ũrĩa ũkũhũthagĩrwo nĩ ũndũ wake aigue nĩ arĩirio nĩ Ngai. Ngai arĩ na gĩtũmi, he has a purpose ya gũtũma we ũkorwo nĩ ũhana ũguo ũhana, na arĩ na mũbango mwega wa gũgũtindĩka na gũkuonia njĩra iria ciothe ingĩhota gũkũhotithia
nigetha hamwe na ithuĩ na arĩa angĩ tũrĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ tũtuĩke indo ciake cia wĩra na tũrute wĩra wa Mwathani. God has a purpose ya gũgwĩta, na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmi kĩngĩtũma Mwathani atuĩte atĩ gũkũ no kuo ũngĩkorwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Harĩ na gĩtũmi. Mwathani ndagũtwarĩte thĩinĩ wa kanitha ũcio wĩ hau, ndagũtwarĩte thĩinĩ wa ũcio ũngĩ wĩ hau, ndagũtwarĩte thĩinĩ wa ũcio ũngĩ wĩ hau, akũrehete thĩinĩ wa kanitha ũyũ ena gĩtũmi, na gĩtũmi nĩ gũkũharĩrĩria wega na nĩgetha ũhote gũtungata ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩtĩtwo nĩ Mwathani nĩgetha tũtuĩke a kũharĩrĩka wega na gũtungata wega, nĩ tũrabatara gwĩka o maũndũ mangĩ ngũmwĩra. Wa mbere, tweherie guoya, tweherie guoya thĩinĩ wa ũtungata. Nĩ mũĩ Ngai nĩ atũmenyagĩra hĩndĩ ciothe kũrĩa guothe tũkoragwo. By the way, ona gũkinya gwitũ gũkũ ũmũthĩ na tũngĩtũra tũmakĩte atĩa, ona gũkinya hau ũkinyire mũthenya wa ũmũthĩ ũkinyire nĩ tondũ wa hinya wega wa Ngai. Kwoguo kũmaka gwaku kana kwaga kũmaka gũtirĩ ũndũ kũngĩkuongerera. Kĩrĩa kĩngĩkuongerera matukũ kana mathenya ma gũtungata Mwathani nĩ kwĩiga mbere ya Ngai kana kwĩiga kwĩ Mwathani. Kwĩiga ũkĩhoyaga Mwathani na kũmũririkanagia atĩ Mwathani we nĩwe wanjĩtire thĩinĩ wa ũtungata ũyũ ũhete. Rĩmwe na rĩmwe nĩ tũkinyaga handũ tũkaga kũruta wĩra ũrĩa Mwathani atwĩtĩire, tũkarutaga wĩra wa kũmaka. Tũgaikaraga hĩndĩ ciothe twĩ na wasiwasi, tũgaikaraga andũ matwĩkire ngombo cia kwenderio guoya nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, cia kwenderio guoya nĩ shaitani, cia kwenderio guoya nĩ arĩa mataratwenda ithuĩ tũtungate Mwathani nĩ tondũ o matikwenda kũmũtungata. Ti kaũndũ kega ka example kega kũheana, no kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ndambĩrĩria kũigua Mwathani nĩ anjĩtĩte thĩinĩ wa ũtungata. Ndathire kũrĩ mũndũ ũmwe na nĩ anjũragire ngoro mũno, akĩnjĩra mũtungatĩri, ona ndiarĩ mũtungatĩri, mwana wakwa tondũ akĩrĩ o mũciari agakabonge atiga kũtiga wĩra ũrĩa ũrutaga ũthiĩ ũtungata-inĩ, tondũ hau angatihega gũkĩra hau ũrarĩ. Na icio ciarĩ distractions, na akĩrĩ na itũmi ciake cia kũnjĩra ũguo. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, rĩmwe na rĩmwe ithuĩ twagaga gũtuĩka indo cia wĩra cia Mwathani nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mĩga. Distractions, voices ciũkaga igatwarĩria. No Jesũ we mwene atũririkanagia na agatwĩra atĩ nĩgetha ithuĩ tũhũthĩke, I am the true vine. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩkwarĩria take, gũtirĩ ũngĩ ũngĩgwĩkĩra hinya atĩ ithuothe no tũke twĩre andũ nĩ kũritũhire mũno bũrũri-inĩ mũritũ. Arĩ mũndũ wĩrĩga kuga atĩ ona moritũ moka maingĩ atĩa, andũ matinagia mĩonere yao ya maũndũ o kũrĩ kanitha. Akorwo nĩ taithie kũruta gwĩ gatinatinio tondũ nĩ kũritũhire, nĩ kũnyitanire, no tondũ cukuru nĩ set no nginya ĩrĩhwo, ĩkarĩhwo ũrĩa yagĩrĩire. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, wĩheani witũ na wĩrutĩri witũ ndũbataire gũkorwo ũkĩtuĩka distracted nĩ maũndũ marĩa matarĩ na hinya gũkĩra Ngai ũrĩa na hinya. Ĩnũĩ by the way, on hau tũkinyĩte no Mwathani, arata aitũ makahurũka magatũtiga gũkũ, andũ aitũ magathiĩ magatũtiga gũkũ, hĩndĩ ya korona andũ tũĩ magathiĩ magatũtiga gũkũ. Ti kuga atĩ ithuĩ nĩ kwagĩrĩra twagĩrĩire, no Ngai gũtũiguĩra tha. Na ngauga atĩrĩrĩ, nĩ wega ithuĩ ona kũngĩritũha atĩ, angĩkorwo Paũlũ nĩ akũhota kwandĩka arĩ thĩinĩ wa njera na ithuĩ tũtirĩ njera, nĩ twagĩrĩire gũtungata Ngai regardless ya ũrĩa mũtũrĩre ũhana. Harĩ mũndũ twĩgĩte kwaria nake akĩnjĩra nĩ aumire kanitha na nĩ mũrata wakwa, na aumire kanitha, ngĩmũria aumire kanitha nĩkĩ, akĩnjĩra kanitha tũraumire nĩ tondũ arĩ nĩ kwĩna maruta maingĩ mũno. Fact rĩu ona akinyire handũ ndakũgiria ciana ciake cithiĩ kanitha, no alidropaga ciana kanitha-inĩ agacoka we akahĩtũka agathiĩ. Ngĩmwĩra gũtirĩ kĩndũ Ngai etagia mũndũ tiga kĩrĩa akũhete. Hatirĩ, by the way, ona ũtungata ũyũ tũrauga gũtirĩ hĩndĩ Mwathani angĩta Evans amũtue leader thĩinĩ wa kanitha ũyũ atakĩmũhe grace ĩrĩa mũigaine na wĩra ũcio amũhete. Gũtirĩ hĩndĩ Mwathani angĩta mũtungatĩri Mercy thĩinĩ wa ũtungata wa kanitha ũyũ kana vice chairman kana niĩ kana we atwĩte thĩinĩ wa ũtungata ũyũ atwĩtĩte na age gũtũhe hinya. He'll have to equip us. No nginya arĩtũhe hinya ũiganaine na wĩra ũrĩa twĩhokeire. Na rĩmwe tũmakaga tũhũ andũ a Ngai
tondu ithuĩ ti ithuĩ tũkehe hinya wa kũruta wĩra ũcio mwathani atwĩtĩte. Ithuĩ ti ithuĩ tũkehe, no we atwĩtaga na agatũhe hinya, atwĩtaga na agatũma hinya witũ ũiganane na ũrĩa arenda ithuĩ twĩke. 2023 nĩ yambĩrĩria. 2023 wĩna matanya maingĩ mũno, ta niĩ ndĩna maingĩ biũ by the way, ona ndingĩenda kũmwĩrĩra haha mũtikamake, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, matanya tũrĩ namo no matikũhinga tondũ nĩ twa matanya ma kũhinga, tondũ nĩ tũrera mwathani tũnyite na guoko gwaku no tũhe hinya, tũnyite ũtũme ithuĩ andũ a Ngai tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ, tondũ tũtingĩhota kũrũthiĩ tũtarĩ na hinya waku. Ithuĩ mĩciĩ itũ nĩ kũrũgama ti tondũ wa hinya witũ, no ĩndĩ nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai agũtwĩkĩra na gũtuongerera o mũthenya o mũthenya. Mawĩra maitũ nĩ makũrũgama nĩ tondũ ti hinya witũ, no ĩndĩ nĩ hinya wa mwathani ũrĩa agũtwĩkĩra, tondũ nĩwe mũheani hinya. Ũtungata witũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ guothe tũtungataga, Ngai nĩ agũtũma tũgacĩre, ti hinya witũ, no nĩ ũratwĩra harĩa na agatũririkania haha. Gĩthũngũ ĩrauga to equip his people for works of service so that the body of Christ may be built up. Na gĩkũyũ nĩ twathoma ũrĩa yugĩte atĩ ũtungata witũ nĩwe ũgũtwĩkĩra hinya. Na rĩmwe nĩ tũbarĩre twĩgũragia atĩrĩrĩ, tũmakaga nĩkĩ angĩkorwo mwene hinya wothe Ngai nĩ ũratwĩra na agatwĩkĩra hinya atĩ ithuĩ mwaka ũyũ nĩ tũkũhota gũthiĩ rũgendo rũrũ, ti hinya tũrĩ na mũingĩ, no ĩndĩ nĩ mũgũtuongerera hinya, ũgũtuongerera hinya we Ngai, na nĩ ũgũtũma ithuĩ tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ ũtũtongoretie. Arĩa wĩtongoretie matihotagwo, na ithuĩ tũrĩ amwe arĩa matongoretio nĩ mwathani. By the way, gũtirĩ handũ hangĩ hinya witũ umaga ithuĩ, na nĩma ona inyuĩ mũngĩrora na thutha andũ a Ngai, na nĩ njũĩ nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ mwarĩ wa ithe witũ atĩ kũrĩ hĩndĩ mũrũ wa ithe witũ maũndũ maritũhĩte, ũkĩrigwo gwĩka atĩa, no Ngai no okire. Mweri 2023 ĩno tondũ nĩ wambĩrĩria mwaka ũyũ, na nĩ aratwĩra atĩ nĩ agũtũthagathaga nĩ tondũ wa ũtungata, tũkwenda kwĩĩkĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ, tũkĩmenyaga atĩ ithuĩ tũtiratongorio nĩ Ngai ũngĩhotwo, tũratongorio nĩ Ngai ũngĩtũma ũtungata ũrĩa ithuĩ tũhetwo ũgacĩre, nĩ tondũ we arĩ na hinya, ti tondũ wa hinya witũ. Ti atĩ tondũ andũ arĩa tũratongoria nĩ hinya mũingĩ menaguo, aca. Ti atĩ tondũ mĩbango itũ nĩ mĩega mũno, aca. Ti atĩ tondũ ithuĩ nĩ twagĩrĩire mũno, aca. Ti atĩ tondũ andũ arĩa maratongoria nĩ athomu mũno, aca. No ĩndĩ tũratongorio nĩ hinya ũrĩa Ngai atũhete. He has equipped us. Nĩ aratũthagathaga, nĩ aratwĩkĩra hinya na agatũma ithuĩ tũhote gũkinya harĩa tũkinyĩte. Hĩndĩ ĩno kũrarĩ ithurano bũrũri-inĩ, andũ nĩ mahoyaga mũno, na nĩ hoyaga rĩmwe Ngai ngauga korwo mahoya mathiĩ na mbere ũrĩa mahoyo kuma Januari nginya August, kwarĩ mweri 15 nginya tũgetana ngurubu-inĩ thaa 9 cia ũtukũ nĩgetha andũ mahoye na tũtige kũmakagio nĩ maũndũ marĩa marĩ ma gũkũ thĩ. Tũkamakagio nĩ atĩrĩrĩ, ona gĩthurano kĩu kana ũndũ ũcio tũrehoka rĩ kana tũrenda gwĩka rĩ, nĩ waũ, nĩ wa Ngai, nĩ ũrĩkũ arĩa aremwo, na ti ũru kũhoya ũguo twahoire, no nĩ wega kwĩririkanagia atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ ciothe tũikaraga tũkĩririkanagia mwathani atĩrĩrĩ, we Ngai nĩwe ũtwĩtĩte thĩinĩ wa ũtungata ũyũ twĩnaguo. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũkwenda kũhota gwĩthagathaga ithuĩ nĩ tondũ wa wĩra wa mwathani ũyũ atwĩtĩire thĩinĩ wa mwaka ũyũ, ona makĩria thikũ icio ingĩ igũka, twĩige na mĩtaratara ya mwathani, twĩige tũrĩ andũ mangĩhokwo kana mangĩhokerwo maũndũ marĩa mwathani angĩtwĩhokera. Kũrĩ handũ ndĩrathomete kaũndũ atĩ mũtumia fulani, ndiũĩ kana wa Martha kana wa Gilead kana wa Joa, atĩ kũrĩ gakuo ciana ciake imuonaga nako makauga mathi ũmũthĩ nĩ arũrire mũno. You know, nĩ kuonania atĩrĩrĩ ithuĩ tũrabatara gũikara tũigĩte, and we align ourselves to God's word. God's word, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tũikaraga tũgĩikaraga ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũkenagie mwathani. Ũndũ ũmwe mũndũ ũrĩa iga thĩinĩ wa mwathani nĩ atĩrĩrĩ, ona ndoragwo nĩ hinya, na ndanung'unikaga na ndarakaraga atĩ tondũ maũndũ matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. By the way, gũtirĩ tũkahota, none of us is perfect.
tukinya tuhote gwika no tucerithiri service rimwe ti kwenda tungihota gwika tungenda gwika uguo no indi ni tondu wa uhuthu witu andu a Ngai ni twitikagire atiriri no hinya wa Ngai ungituma tuthii kuria tukuhota guthii kwinyihaneria na nigwendaga kwaria uhoro wa kwinyihaneria nigetha mwathani etikire ithuĩ gutuhuthira na etikire gututua indo ciake cia wira kanitha na makiria kanitha witu wa Anglican tondu kanitha wa mutaratara ni uri mibango yaguo na ni uri maundu maigitwo te maji tungirugama hana James na Evans na Mercy mundu mwe microphone mwena uria ucio ngiohere mwena uria kana tuere microphone mwena uria andu praise and worship mauge gutigo ikara uguo twendo twinyihanerie nigetha twitikire mwathani etikire gutuhuthira ta indo ciake cia wira. And I like the coordination in this church ni tondu riri wa mutaratara ni Ngai wa kwenda andu menyihanirie. Mwathani Jesu we mwene anyihire na agituika kionereria ati akwirutira we mwene nigetha uhoro wake wa gutuika Ngai ukinyanire kugerera guciarwo through Jesus Mary. Ithuĩ twĩnyihie nigetha utungata witũ wagĩrĩre, twĩnyihirie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, twĩtĩkĩre gwathĩkanĩra, twĩtĩkĩre kuheana itĩo, twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra arĩa maratũtongoria matũtongorie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, twĩtĩkĩre gwathĩka ũrĩa tũngĩrĩ. Na by the way kwĩnyihia ti kwa mũndũ ũmwe, ti kwa mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩ kana ũrĩ igũrũ, nĩ kwa mũndũ wothe. Ingĩaga kũhe leaders akwa gĩtĩo ona matingĩhe by the way, ingĩaga kũmenyihĩria, ingĩaga kũmoria haha tũgwĩka atĩa, gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. Tũngĩtũra tũtarĩ kũndũ tũrathiĩ, tũngĩtũra na Ngai endete irigicanio, endete ũndũ ũrathiĩ na mũbango na ũndũ ũrĩa ũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kũgweta nĩ atĩrĩrĩ, ithuothe twĩtĩkĩre kwĩheana na magongona maitũ makorwo marĩ ma kũruta indo citũ ona kwĩrutĩra ithuĩ ene thĩinĩ wa ũtungata wa Mwathani, nigetha Mwathani etikĩre gũtũhũthĩra na gũtũthagathaga. Na reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, rĩmwe andũ monaga kwĩrutĩra ta twendaga kuga ũhoro wa kwĩrutĩra na indo citũ peke yake. Aca ithe wa njeri, kwĩrutĩra gwitũ nĩ kwĩrutĩra kwĩgie indo na ithuĩ ene kwĩruta ta igongona kũrĩ Mwathani. Ta imagine ko njũkire haha tukorwo tũrona leaders haha no gũkorwo kana kanitha ithuothe nĩ kwĩrutĩra twĩrutagĩra. Ona by the way andũ matigaga maũndũ maingĩ mũno nĩgetha matungate Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũtungataga Ngai tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩka. Tũtungataga Ngai tondũ nĩ priority, tũtungataga Ngai na andũ makerutĩra na njĩra nene tondũ nĩ kwagĩrĩire na tondũ ũguo nĩguo Mwathani atwĩtĩte twĩke. Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ti wĩra tũtarĩ nigetha tũke mũthenya wa ũmũthĩ. Aca andũ aya marĩ na maũndũ mangĩ mangĩkaya praise and worship, no makerutĩra wene makauga ũmũthĩ ngwĩrutĩra ta igongona nigetha ndungate kanitha wa Mwathani. Wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, tũkwĩheana kũrĩ Mwathani nigetha atũme atũharĩrie nigetha tũtungate Mwathani, tigetha ithuĩ tuonwo, but for the glory and honor of God. Rĩrĩa tũgeka maũndũ nigetha tuonagwo ithuĩ tukamenya nĩ gũthira tũrathira andũ a Ngai. Ndũrĩ hĩndĩ ingĩka ũndũ mũnene ũtarĩ wekwo thĩinĩ wa kanitha ithe wa njeri. Maũndũ mekirwo tene no ĩndĩ tũmekaga nĩ tondũ wa kũgocithia rĩtwa rĩa Ngai. Atĩ ona andũ arĩa merutagĩra gũtungata kanitha na gũtungata andũ a Ngai mamatungataga nĩ tondũ Ngai ambarario na atĩo. Focus itũ ti kũrĩ ithuĩ ene no nĩ kũrĩ Ngai nigetha hĩndĩ ciothe gĩtĩo na ũgoci imũcokagĩrĩre. Nacio gĩtĩo na ũgoci cia mũcokerera kĩrathimo gĩgacoka kũrĩ ithuĩ. Niĩ nĩ njũĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mũngĩrahĩra Ngai, kũrĩ maũndũ maingĩ mũngiuga haha Mwathani tiga nĩ ũndũ ngoragwo ndĩmwĩhokeku harĩwe ndiũrĩa hangĩikarire. Ngai atũroraga na agatũrora hĩndĩ ciothe kũringana na ũrĩa ithuĩ tũmwĩhokaga na tũgeka maũndũ tũmwĩtĩte. Tũtimekaga nĩgetha twambarario ithuĩ, tumekaga nĩgetha Ngai ambarario. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkũbatara gwĩka wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, twathĩkagĩre roho wa Ngai. You know people that are obedient ikaga gũkũrĩ na mwarimũ. Tondũ niĩ nĩ thomithĩtio na ngaikara kĩrathi maita maingĩ, ona nĩ wonaga mwarimũ rĩrĩa anoga nĩ ũrĩa areka, tondũ angĩkorwo areka kaũndũ gatiraumia
andu matiraigua murule arituhagirwo ndiciragia guo noguo Ngai atuonaga hihi riria twerwo twatho twikiona nona tukaga gwathikira mugambo wa Ngai tukaga gwika uria Ngai angienda ithuĩ twike tukaga kurumirira njira iria Ngai atwitete thiini wayo hari wiheani hari wiruteri wa indo hari maundu maria maingi tungika thiini wa kanitha na ni kuri maundu maingi muno mwathani atwihokeire kuri maundu maingi muno mwathani atwihokeire kuri wira muingi muno thiini wa nyumba ya mwathani na gutire mundu ingiraga thiini wa nyumba ya mwathani ni tondu wa gukorwo atari na wira tuingiraga ni tondu twina iheo na ti citu na to iheo ona ithui ene turi a mwathani tukihuthika as equipment as we get equipped gutire equipment ingi ya mwathani nene kana kindu kingi kia wira kinene kia mwathani gukira we ta kindu kia mwathani kia wira koguo na gikuhe hinya akomba gwikira hinya thiini waku na nigetha uhote guthie rugendo ruri na uhote kumutungata tondu niwe gwitite thiini wa utungata uyu agwitite thiini waku Ngai arotuhuthira ithuothe Ngai arotuma ithuĩ twĩtĩkĩre gũtuĩka indo ciake cia wĩra cia 2023 na kũrĩa guothe arĩtwĩtaga akituita tuitike kwa maana gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũtwĩta tiga ithuĩ tiga we na no gũtwĩtaga thĩinĩ wa ũtungata Ngai wamwe amũrathime amũhũthĩre thĩinĩ wa 2022 ona beyond na ahe irathimo cianyu akĩmũtua indo ciake cia wĩra na amũtongoragie hĩndĩ ciothe nigetha maũndũ make maitũ magĩrĩre 2022 twithagathage nigetha mwathani etikire gutuhuthira na etikire gutuhuthira na njira iria yagiriire waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai icoke ukenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro Dayo ngoro-inĩ dayo nĩguona hoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku dayo ngoro-inĩ dayo nĩguona hoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku mũrũ wa ithe witũ ũkiuga atĩa Tondu Jesu aroiganio ciĩko ciaku na kũiga ndũrĩ mũriũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo na hoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku Dayo ngoro-inĩ dayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku twakũhoya mwathani atĩ tũgĩe na thayũ na tũhiũhe kana tũhore thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa twĩtĩte thĩinĩ wa 2023 mwathani hũthĩra o mũndũ ũrĩ haha thĩinĩ wa kanitha ũyũ waku nigetha ũtungata waku wa 2023 ũgacĩre na makĩria nigetha ngumo na ũgoci gũcokerere acio irathimo mwathani twĩgwatĩrĩre twĩtĩkĩra gũgũtungata twĩkĩnengerana kũrĩ mwathani nigetha ũtungata ũcio twĩtĩte ũtuĩke wa kwagĩrĩra na maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga tũmekage nigetha ũkagocagwo hĩndĩ ciothe ithuothe mwathani tũrĩ ahũthũ no nĩ ũtũhũthagĩra ona tũrĩ ahũthũ ũguo tũrĩ ahũthũ gĩũke rĩu ũkorwo hamwe na ithuĩ no tũtongoragie nigetha igongona rĩrĩa tũrĩrutaga hĩndĩ ciothe ona ũtungata ũrĩa tũkwĩruta naguo nĩ tũkuma rĩu ũmũthĩ ũtuĩke wa gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ rĩu nĩ kahinda kega tũrũgame na igũrũ tũheane iheo citũ cia mĩhothi tũkĩina namba rwĩmbo 400 rũcinĩ tũhande 427 rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani
rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Tware maja, tũgakena mũno twamũrehere. Tware maja, tũgakena mũno twamũrehere. Tũhande rũũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ. Tware maja, tũgakena mũno twamũrehere. Tware maja, tũgakena mũno twamũrehere. Tũkwenda gũkũgatha mũno mũno Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa kũrehe iheo citũ mahinda maya arĩ mũhothi, ciumanĩte na irathimo iria nyingĩ Mwathani ũtũrathimaga nacio, nacio iria twatigwo nacio Mwathani twatigithũkania na ici, tũgĩcihũthĩra igatuĩkaga ũteithio harĩ ithuĩ ona tuonage umithio kuma kũrĩ cio. Nacio ici Mwathani twarehe mbere yaku, twagũthaitha wĩtĩkĩre na ũndũ wa tha ciaku gũciamũkĩra ũcoke ũcitherie nĩ tondũ wa ũtungata wa wĩra waku. Ndambe na kũrathima wĩra moko maitũ Mwathani nĩ tondũ twĩna ngatho mahinda maya nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani tũtwahoya, amen. Tũikare thĩ turie mũtungatĩri atũrĩkĩrie na kĩrathimo. Mbere yandĩkĩtie nĩ ngwenda kũheana ngatho kũrĩ Kandire na ithe wa Njeri harĩa ya famĩlĩ ya Mr. and Mrs. Wakahiũ. Nĩmakwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩmamanyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa mũciari wao ahurũkĩte na nĩmaugĩte thengiũ mũno. Mwamũkĩre ngatho icio, nĩmauma thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ na macokia ngatho kanitha-inĩ. Nĩtũkwenda kũ appreciate atĩ nĩmamanyitĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ Sunday ciothe kuma ũmũthĩ tũrĩkoragwo na service ya Gĩthweri ya Gĩathĩ rũcinĩ thaa 1. Service ya Holy Communion ĩrĩkoragwo every Sunday kwanjia thaa 1 nginya thaa 2. Koguo ũngĩkorwo tũreka ũguo nĩ tondũ wa andũ arĩa mangĩkorwo nĩ mathiaga rĩngĩ wĩra mũthenya wa Jumapili na makaga rĩngĩ nafasi ya gũka thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Service ya Sunday ya rũcinĩ ĩrĩkoragwo ĩrĩ ya Gĩathĩ every Sunday. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tondũ wa hihi athuri a kanitha magĩkorwo gũkũ nĩtũgakorwo na mũcemanio wa PCC Sunday mũtũhoere tũkĩmũtungata ũrĩa Mwathani angĩtũtongoria. Mũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũgĩkorwo na ibataro kana maũndũ mangĩbatarania wabici, Wednesday twĩ kuo, twĩna mũtungatĩri Mercy. The office is open kuma thaa 2:30. Ũguo Mwathani amũrathime mũkĩambĩrĩria wĩra wa wiki ĩno, amuonekanĩre nĩgetha maũndũ manyu magĩrĩre o ũrĩa we angĩenda maikare. Tũrũgame na igũrũ na nĩgetha tũhoe, tũtambũrũkie moko maitũ na nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa Mwathani ũkwĩtĩire thĩinĩ wa nyũmba yaku, na makĩria mũno tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhũthĩra ithuĩ nĩgetha tũmatungate. Thengiũ Mwathani tondũ wa leaders, tondũ wa mũtungatĩri Mercy, na tondũ wa acirika aya othe mokĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Mwathani twakũhoya atĩ wiki ĩno marambĩrĩria andũ aya aku wĩtĩire na ũkameendera ĩkorwo ĩtongoretio nĩwe. Arĩa magũthiĩ thĩinĩ wa biacara ciao Mwathani twahoya wega waku ũkorwo igũrũ rĩao. Arĩa magũthiĩ mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, ona arĩa magĩkorwo mandĩkĩtwo nĩ thirikari kana nĩ kambuni cia andũ kĩũmbe, arĩa magĩkorwo magĩthiĩ ũrĩmi-inĩ, ona maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩmehokera twamanengera na moko-inĩ maku. Nĩtwamahoera nĩ tondũ wa ciana ciao, ciana cia ciana ciao, arĩa marĩ gũkuhĩ na arĩa marĩ kũraihu, ũmatongorie na ũkoragwo hamwe nao hĩndĩ ciothe. Rĩu kũrĩ ũrĩa wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ manene matangĩthimĩka na makĩrĩte ũrĩa wothe tũhoyaga kana
twĩciragia na ũndũ wa hinya wake ũrĩa ũtũũraga ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ kũrĩ ũcio kũrogĩa riri thĩinĩ wa kanitha thĩinĩ wa Kristo Jesu kũrĩ njiarwa na njiarwa tene na tene. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũũranagie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Ngai wa muoyo mũrathime na mũgĩe na wiki ya kĩrathimo. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Pere. Dopo inereremo. Ora Maria Model te queira, Shunga noi ne chiada runga kogosha, Kameria te tigane wenigeraina, Mama hete turuzo getoria, Bengora Maria Model te queira, Shunga noi ne chiada runga kogosha, Kameria te tigane wenigeraina, Mama hete turuzo getoria, Bengora Roga de Moinera Jaso, Tamanea Jakeira Magaya Nagotira, Amorodiva Juda, Kyongo Moinera Nagekina, Bengora Roga de Moinera Jaso, Tamanea Jakeira Magaya Nagotira, Otira Maga, Amorodiva Juda, Kyongo Moinera Nagekina, Kanagere Ramakuru Amadena, and I told her at Tamakaniga Media, Purewandi Rikato Karagonave, the Kyandi gave a Doninge Pambararia, Kanagere Ramakuru Amadena, and I told her at Tamakaniga Media, Purewandi Rikato Karagonave, the Kyandi gave a Doninge Pambararia, and Guru the Poinera Jaso, Tamanea Jakeira Nagatira, Maraviva Juda, Nekango Moinera Negoroga, the Poinera Jaso, Tamanea Jakeira Nagatira, Gotira Maga, Maraviva Juda, Nekango Moinera Nagekeno.